Mwirori wa Kameme TV ni ngwira Njuguna wa Ng'aa kuma riria ndaringire thenge ngigwira ati na ma ndikurahagira maundu mega makiria maria we unjititie noguo ndikoragwo ngika na ningi gaikwira wenda kunjariria namba ni 2112 Kameme TV Kenya Facebook na Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'aa miena-ini ya Facebook na Twitter nigetha toko tukiaraniria ona ningi namba ta ya mundu itoka James Wanjitia ngamikia hau ha Njuguna wa Ng'aa ona gakorwo giteithika gicokeria ni njugire ni ukondi na mundu ito Engineer Benson Kairo ni ndete makinya ginya hau Tusete mahikinya ndeka ni wega muno na ni gukinya gukwa Kameme TV na makiria gukinya ithaa riria riagirire ni wega angi no mahuro ifoko niguo njukire o gatene no ndaiga no wega na ngagikenera ndenda rore kamera yo ni njue hana mutumia hena ciana handu ciroreire ciugire no nginya tuone baba akinya kuria studio na ningi ona mwirori wa Kameme TV ndari akuona menyana nake mwirori wa Kameme jitagwo Engineer Ben Kairo na ni engineer wa maundu megie miako na maundu megie uthondeki wa thitima na njira ya solar water heating solar water systems na ndiha nigetha ngumenyithie maundu maria meho ungihota guteithika namo megie uhoro wigi miako na maundu megie technology ya solar water heating system hinya wa thitima thini wa kuyuhia mai maitu hinya wa thitima ino kuhia mai maitu Julia Driri engineer ni ritwa riega muno ni Njuguna Ng'aa haria nginyite ndigwiciria ni ngari amukira muthenya umwe no ndarora maundu maria mothe mari ho thini wa engineering niki gatumire uhure gathiururi haha hinya wa thitima na mai kejuge getweka engineer ndathomeire engineering ya miako no ndarikia ndarutire wira na kambuni ya Kenya Power riu hiyo niguo ndagira na interest muno uhoro wigie thitima na riu kuyuhia mai na horo wa solar ri no kaundu kanini haundu hegie maundu manene uguo kau no section kanini karia turaria ndeto ciako no over and above no Bernard no maundu maingi uhoro wigie engineering but especially ni horo wigie miako na renewable energy urenda tukorwo tugikate na micitu tundu nikio ndi haha na mwirori wa Kameme TV ni ajihokete na ni kuri ungimwira ntukorwo tukerera mundu urari maundu maya micii itu thaici nituinukaga tukamirora uguo no gatwira aca uri hana hari kaundu gatigitie urenda twike ate igenda mwirori wa Kameme menya atiriri ati no twikire no tugeri no tuhote kuhonokia thogora wa thitima na gwikira system cia kuhihia mai na riua that way ni tugucibu mbeca nyingi muno iria turihaga o mweri gwa Kenya Power na ucio no tonga turakiigira aya maratugutha mutwe ta nyoka andu ni mara complain muno na iyo ni njira njega muno ya kuhonokia thogora ucio na ugakiigira muthitho wa rucio na system icio ni njega tondu ni cia miaka miingi na ugucihuthira kahinda karaihu na ni technology imwe ya hitukitio muno thinyima yothe ya ati no hota kuhonokia thogora cia thitima kuhitukira kuyuhia mai through riua ni twarie mbeca twarie mbeca cigana thini wa ukorwo twikira mitambo ino twarie mbeca cigana hari kiria turahonokia thini wa thogora uria twahuthira gwa thaici okay no wega riu ri hena mitambo mithemba itatu hena mitambo ya tunyumba tunini kanyumba gagatagati na nyumba nene tunyumba tunini ri tukorwo tukihiuhia mai tukorwo tukibatara system ira hiuhia mai kindu ta lita 100 na cio ikorwo cikiuma kindu gatagati ka 70 na 100 no ino cia gatagati-ini ri cihiuhagia kuma mai ma lita 100 nginya lita 200 na cio ici nene na icio cikorwo cikiuma kindu ta 100 ria 10 nginya 150 ici nene nacio cia nyumba nene ya rumu 4 rumu 5 ri cibataraga system ya kuhiuhia mai kuma lita 200 nginya 300 na cima kuma ciringi 130 nginya 180 reke njoke hari andu aria ni Njuguna wa Ng'aa ngithia gucerera aria tuikaranagia tuya haha kiata niki kiratuma thogora uyu ukorwo githakira kuma 70 nginyagia kuma nginya ha gatagati niki kiratuithania hari thogora ukorwo system ici ri ciumite China na India na mabũrũri ma nanja ta Germany na Europe kuria kungi na thogora uyu ringanaga na kuria
aria kuria athondekirwo na cost of technology na thogora wa ndora ikirehwo Kenya riu thogora ucio hatiri undu munene tungĩwĩkĩra tondũ niguo ũgũragwo na ũragũra na coke ũke wĩkĩre cost ya kuria airport na cost ya gwĩkĩra kũruka kũrehe mabundi nigetha magwĩkĩrĩre system ici ciendapaga hau ũguo that is the average price kuringana nginya na haria mundu ari kuringana na haria mundu ari muciĩ wakwa ndĩrabatara gũkorwo ngĩkĩra kau kanini nĩ muciĩ wa andũ anini okay koguo tuge ndĩna ngũtarĩra icio cia igũrũ biũ tuga nĩ 70,000 nginya nginya 100,000 njigagigana nĩgetha nyone change niguo no ngĩaka muciĩ wakwa rĩ ndiarĩ na ũtaũku wa ũgĩ ũyũ ndiarĩ na rĩciria atĩ handũ hakanyamũ karĩa gathitima harũkagia harĩa ndaigua mũndũ agĩthamba gwakwa ngaigua mũgongo wenyenya rĩu no ndĩmũrekerie thambe rũciũ nĩ gũka riũa nĩ rĩkara ingĩenda gũcenjeria nĩgetha rĩu mbeca ici ngorwo ngĩhonokia ũngĩenda gũcenjia rĩ no hure thimu no hote kuhurira aria mekiraga riu ta ithuĩ kambuni itũ nĩ twĩkiraga na kĩrĩa tũgwĩka tũka gwaku twambe tũrore tuone muciĩ waku wĩna rumu cigana na ũrabatara system ĩigana atĩa na riu twarikia ku determine ũguo rĩ tukwĩre muciĩ ũyũ rĩ ũkũbatara 100,000 kana 80,000 tucoke rĩ tũgĩkwĩre tucoke tũrore mitambo yaku ya maĩ rĩ mĩbaibũ ya maĩ rĩ kana nĩ watigĩtie ya kũrehe maĩ mahiũ akorwo ndwatigĩtie rĩ tũgwĩkĩrĩre ya kũrehe maĩ mahiũ tucoke tũthiĩ kũrĩa rufu-inĩ kũrĩa mabati igũrũ tũgwĩkĩrĩre system njega ĩrahiũhia maĩ magagũkorwo bafu na wenda moke nginya kitchen no megũka na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ possible onakorwo ndwabangĩire maĩ mahiũ nĩ possible kũrehe system na tũmĩingĩranie wega na nyũmba ĩrĩa yakĩtwo ya maĩ mahiũ na ĩgũthiĩ wega na tutigũbatara gũtinda atĩ tũkĩgũthagũtha rũthingo nĩgetha kũria tondũ thingo ciakwa ndakĩrĩkirie na bundi ngĩmũrĩha nake hakarangi kũrĩa ndanona mĩbaibũ ĩno ĩgĩkĩrwo rĩ na mũberethi mũtune na mũberethi wa blue haha nĩ hahehu haha nĩ kũhiũha mũgũka ningĩ gũthũkia thingo aca tũtigũthũkia tiga no kũrĩa rĩngĩ hagĩkorwo hatarĩ na njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka tondũ nĩ gũkĩrĩ nyũmba imwe cikoragwo cikĩrĩtwo hatirĩ ũndũ ũngĩ wothe ũngĩhũthĩka no kũngĩkorwo nĩ nyũmba ya kwĩrũgamia nyũmba ĩtarĩ ici cia flats cia gwakwo igũrũ rĩa rĩngĩ rĩ ĩyo ya kwĩrũgamia nĩ njega tondũ nĩ nyũmba bacĩra ĩyo baibũ nĩ cigeragĩra mwena wa nanja cikaingĩrĩrwo harĩa bafu ĩrĩ harĩa harabatarania maĩ mahiũ na tũgagĩkĩra wega na tukarutagĩra muthaka atĩ ona ũngĩrehe ageni rũciũ matingĩmenya wĩra ũcio tũrĩa tũrarutire ira ona nyũmba ya ũhonokia mbeca cigana harĩ thitima ũkũhonokia statistics iria ciĩkĩtwo ciugaga atĩ no ũhonokie kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nginya gĩcunjĩ kĩa 50 ũguo andũ matimenyaga na nĩkĩo wonaga andũ nĩ wega tũmenyithia athikĩrĩria aitũ atĩ mitambo ĩno nĩ ĩteithagia mũno ta rĩu akorwo ũhũthagĩra hot shower instant shower gwĩthamba rũcinĩ nĩ ũrĩhaga thogora mũnene mũno na ndũmenyaga na thogora ũcio ũkorwo no wĩkĩre system ici rĩ no ũkũhonokerie kuma akorwo rĩhaga 1,000 ũkũhonokeria minimum 300 na nginya 500 o mweri tondũ thogora mũnene ũthiaga gwĩkũhiũhia maĩ na kũruga nyama kuona gũtirĩ thogora mũnene no ũguo ũngĩhota gwĩkĩra system ya kũhiũhia maĩ nĩ wehonokeria thogora mũnene na ona mbia icio ũraigua ũkĩrwo 70 kana 100 rĩ ũgũcirikava na kahinda kanini mũno harĩ mahũthĩro ma nyũmba ĩyo harĩ mahũthĩro ma nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ wangĩciria ndĩreciria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mũndũ atũnganaga namo rĩrĩa twahũthĩra kau ka instant kana hũra na ngamenya thogora ũcio ngĩona ũtiganu no nĩ kũrĩ gathĩna kangĩ gataragio mũno nĩ tũhũraga mũndũ coko mũno haha na gaka gacora ndigwĩciria nĩ karĩ maũndũ macio gaka gatirĩ tondũ kĩrĩa gwĩkĩte ĩno ya thitima rĩ andũ aingĩ especially na kũrĩa icagi-inĩ rĩ nĩ metaga mabundi ma gwĩkĩra na makorwo mabundi macio matirĩ na certificate ya gwa Kenya Power rĩu mũndũ agoka agekĩra tondũ arenda kĩbarũa akanyitithania waya agekĩra the wrong way na mũndũ athiĩ gwĩthamba rĩ no gũtamũrwo ũgatamũrwo nĩ shock kaguthagwo na mũcakwe na andũ agwitũ matikanjigue twakĩrora thogora nĩguo nĩ twarora mũciĩ ũyũ ti mwĩkĩre ũcio nĩ harĩa tauga ndĩna mũciĩ wakwa ndĩna mũkorwo mũkĩingĩra hihi ingĩenda tũkorwo tũgĩcemania na inyuĩ thĩinĩ wa waki wakwa tũgũkuruhana atĩa na inyuĩ
ugutwita urio hindi wahitukirio waheo approval cia nyumba yaku nigetha umeake ri thiku ici watho uraiga no nginya nigetha uhitukirio miako ni county government uheo approval no nginya ukorwo wonanitie ati ni ukuhuthira sora cia gwaka sora cia kuhia mai nyumba yakira bedroom 3 kiwatho uguo ni wega andu mamenye first of all akorwo ni akanyumba ikirite room 3 bedroom 3 wefange na wikirirwo system ya kuhia mai mifaifu ya mai mahiu na system ya mai mahiu waheo approval ri wathie site waka mahigari utekite piping undu ungi wothe ri wite mafundi maitu moke magwikire piping ya mai mahiu na mai mahehu tondu ho ndanaigua mundu akiuga ati athire gwikirirwo mahiu haiguru makihiuha mifaifu-ini yothe iyo ni problem ikoragwo ho especially kukorwo aria mekire designing matiarutira mwega no ciothe cikoragwo cie separate ya mai mahiu koragwo ikirehe ika na mai mahehu ikirehe ika cigacemaniria haria shawa nigetha wakihingurira mai ri ukahorania ukamix ri ukwenda makoro mahiana ukagithamba kuria ni kumenya niguo riwa rikoragwo rikuo muthenya ino ti solar ati ni kabeti kuga ati ni karakinywa mwaki utuko geke ati ndi wa gukira kenda utuku ni undu wa uthie gwetha na ki ndokira kenda mai maya magasora gukora mario mahiu system ciakwa cikorwo ciakitwo atiriri ati no ikara na mai mahiu nginya mathaa 72 uguo tia ono ngikorwo thiete na ono wae kuhuthira nginya rucio magakorwo mario mahiu ona no maikare nginya thiku 4 na meku drop urugari o hanini tu uguo hatire bata gukorwo na ukimaka ati ni mekoheha aca na hani ho we urorete ukorwo wika maundu maya mothe uguo mangiuka kuri we ni mako magiteithika mangiuka kuri ithue ri ithue turutaga maundu manene muno especially ndo watho wirokire ri turekira andu sora na aria matari na mbeca tukamateithia makahota kuona uria megwikira system icio matari na mbeca tondu penalties iria thirikari irekira ni nene muno wakorwo tekirite sora ici either woho mieri 6 kana urihio milioni 1 riu andu aitu na ni arimi anini ri no igo no nginya tukimateithia riu tukirehete system ati icio ati aria marenda gwikirirwo na ni maga mbeca tukanyitana na mabengi matatu mana matano uhoro ucio ugarika uhoro ucio tukamarikiria na mundu agethamba wega na mai mahiu niguo ngoda kuga ona ningi to nginya ati hakorwo hena watho ona mundu eka mathabu make ma na ihenya wone mbeca ici mundu akorwo akirihira thitima na thogora munene ungigwa mateta makiria tha ici me iguru ni ukugwa ni mateta maingi muno ni ukuona ni ma mwerekera tugiko tugithie na njira iyo ni ngukorwo ngimera uria magiko magikuona no turakinya hau ngakimenya wi wa ngufia nyingi thogora wa miako tukihutiria tukao tukiaria horo igi thogora wa miako no muthi ndereti yako kana tafarira ndaroho igi thogora wa miako hihi kuringana na woni waku tunginyihia atia thogora wa miako tutigirire njuguna wanganga wanjiru wanganga ona kana mundu ungi othe wanjiku ikuria nja no hote gukorwo akigwatira nyumba yake riu ri ucio no wega ni kunjurikiuria kiu tondu no wega andu mamenye atiriri thogora wa miako koretwo iguru muno andu matimenyaga na ni wega tondu thirikari ni rageria thiku ici kwira andu make nyumba kana andu mangihota ku afford uguo hena njira nyingi cia kunyihia thogora wa miako no undu wa mbere ni kuhuthira material iria cihetukitio ni thirikari na cia thogora munini na ciekuo uguo tungikorwo ndio kana twari tucio muthi turikie no hinya matha no mathiu no hario na njira maundu maingi tungienda athikirari tumamenye ati thogora makono thogora no hoto gwaka thiku icio ke nyumba njega nyumba rumu igire rumu 3 na thogora mwega te guthii iguru muno toguo mukoragi na muthuri ucio uma haha ri ni ndaigua hena materials cia marathondeka affordable uguo hena technology tungirehe turehaga nigetha mundu agaka nyumba yake wega na ikarika atekuhuthira mbeca nyingi utura maigaga uteguthie kuya bengi kana o hau andare maundu maingi na to nginya ukorwo kiruta ya NYS nigetha wake nyumba njega niguo matengeretio uguo njira ciho cia kunyihia thogora wa miako na andu athikirari no mahote kwaria na ithue na ndrenda na mugambo ucio urore mwirori wa Kameme TV ndari atungana nawe makiria thiini wa ndereti ino kiugo giaku kia mwisho kuri mwirori wa Kameme TV na ningi agienda kuona ni kwangi kuona riu ri tukoragwo haria International House floor ya 7 na mugienda kwaria na ithue
no muhure namba ndona kuri urenda kuhurithia thitima enda umire social media kuria magukorana ningi ona rito ria mangi kwa makihuthira thini wa Facebook Twitter kuguothe Facebook na Twitter ri first of all no nie njitagwo Ben Kairo gitwethe Ben Kairo ni ukuona ni ukunyona hau na no hote gukini follow wathie Twitter at Ben Kairo na wagiuka mwena wa kambuni ri kambuni etagwo Watersmart na wathie Twitter ni @Watersmart kabisa kuguothe mwiro ya Kameme TV ugenda gushare Watersmart ukana ona kuri Ben Kairo ni ukoro kiamukira njira uhoro ucio na njira njega ni no Njuguna wa Ng'ang'a mundu akuma kuria na ikuru itura ria ni mukonga kiuga ni ngatho ni ukoro twintania na thini wa tabarira muthenya wa muthi gakihoka no ukoro kiamukira undu nayo wakora tukirikiria tabarira no gacokera muthenya wa rucio miaraho kana ithaa ria 8 nginya thaa 9 nginya kiumia giukite geto Njuguna wa Ng'ang'a gutigana kiuga kuga ati all that glitters is not gold.